Mĩhang'o ya ukuui kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrokire gũtharara na gũcũngĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa matatũ thitanji-inĩ ya sacco ya kukena kumana na mũgomo wa matereba na makanga magĩteta atĩ wĩra wao niikoretwo ũkĩingĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mena ngari nini ta probox. Maugĩte ona thengia ya gũkorwo nĩ makoretwo makĩhũra riboti kwa kahinda rĩu, ngari icio nini itigana kwehera, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmarehera hathara kuona andũ aingĩ makoretwo magĩthiĩ gũkuo nĩ ngari icio nini. Nituigete ngari itu stage na nitwikirite nginya rubaru rwa guthie kuria turathie Nairobi na kunaku tukona mundu okaingira ngari-ini agekara ngari-ini agacoka kuma na andu tathatwana akamatwara tukarire tu personal vehicles na ndio tutaringo tukienda na banini na tuenda tugitwo ni thirikari tondu we have complained to comply na maundu mara thirikari ugira yothe twike. Hizi magari ndogo ndogo kama probox walipigwa marufuku wasiwe wanabeba abiria, lakini tunataka mjue kwamba hii kasi ya kutoa hizi magari probox kwa barabara inaendelea. Itachukua muda kidogo, lakini with time hii kasi tutamaliza. We are doing daily crackdown. Na kuo mwena-inĩ wa matereba a ngari nini marauga nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe magathikĩirwo na koguo matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩingatwo kuona mena kĩhoto gĩa gũtonyerera wĩra ũcio. Kuna ndo maruga na track access tuteba ndo track access turakuwa capacity ya gari na mundu agakorwa emwe musibi wake na mundu agatorwa stage irara batana kuthi wakathatu kwena ndo maratuingirira na turariko maratuingirira niki guteba ndo ceria atweria ate twabingia tutikacoke njirani na guteba ndo mandikitwe thiini wa gatiba ya Kenya kana ona atwarithia aya a matatũ marenda thirikari ya kaunti ĩyo ĩingĩrĩre na ĩtigĩrĩre ngari icio nini nĩ cieherio kaimana hakuhĩ na thitanji yao nĩguo mahote gũkorwo magĩcokerera wĩra wao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.